Ngai adutete tumetakura nikayotora nimete tumetakura nikayuteiwe irenda ogana bakwaria urugaira dimosiakwa amotuye wega kuria Ngai adutete kayutoini kayotokinyeiria nasiake tugituyo thena indeke yakirigwo. Thank you DJ Nundu wa rwimbo rwega watuhe nigetha ndungata cia Ngai cikaigua ni ciakinya giikaro-ini giacio. Ngũrie tabarĩra na kĩgoco gĩa kwarahũra ĩragũkinyĩra gũkũ wega loud and clear, na ndĩrona andũ makĩnjĩra maũndũ mathiĩte wega mũno, na niĩ nyendaga kũrũmbũiya mĩena yothe tũkaigua kiugo kĩa Ngai, andũ airotwo makarotorerwo hau ũguo, tũkaigua kiugo kuma kũrĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Full Gospel, nigetha andũ na mũthemba ũyũ witũ wa gĩkũrinũ andũ magakorwo maigananĩtio wega. Ningĩ DJ hau agũikia ũguo nigetha ona naka wa rũmbo akaigua nĩainĩrwo. Ndungata cia Ngai mũgũka na nĩ mũkuĩte thayũ. Nĩ tũiguĩte wega nĩ ũndũ wa kũgoca Mwathani gwĩtũrĩithia kiumia kĩu gĩagĩthira. Amen. Nĩngenete mũno. Jamba nĩ wakĩtie microphone. Geithia andũ. Wega inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndageithia andũ othe eroreri a MTN arĩa hothe marũma na ndamakaribisha ihinda-inĩ rĩrĩ tũkĩigua kiugo kĩa Ngai na nĩgetha Ngai atũrathime na akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Amen. Nĩ kanitha wa AGCC kũrĩa mwena wa Kayole Junction na mũtungatĩri ũrĩa ũtũheaga mũgate wa muoyo wĩ hinya mũno gũkũ mĩtambo-inĩ ũgwĩtwo Pastor Solomon Kimari. Karibu sana. Ndungata ya Ngai nĩ watũrehera kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndoka tondũ ndĩkwĩraga ndatũmwo gũtuĩkaga gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ gũtwara kiugo kĩa Ngai atatũmĩtwo. Ũguo tondũ nĩ gũtũmwo no nginya ndehe. Thank you. Nake mwĩroreri ũyũ. Thengiũ mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa MTN TV, amũkĩra ngeithi ciakwa nĩ ndungata Solomon Kimari. Nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia na nĩ tũgũthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ tũtirĩ na mũrũ wa ithe witũ Meshek nĩ tondũ wa ũrĩa arakoretwo na mathiko ma mũthoni we ira, na nĩ tũrakĩrĩkirie ũhoro ũcio na nĩkĩo rĩu tũgũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ũtarĩ na ũhoro wa gũikara. Rekei tũhoe. Jehova Ngai nĩ twakũgoca na nĩ twagũtĩĩa. Ihinda nĩ rĩakinya mũthamaki, nginyie kiugo kĩrĩa ũndũmĩte nakĩo. Hingũra ngoro na meciria mũthamaki ma andũ aku nĩgetha maigue kiugo gĩaku. Ona niĩ ndahoya gũtongorio kuma igũrũ maũndũ-inĩ mothe nĩ Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa MTN TV. Ndakũgeithia ũrĩ harĩa hothe ũrĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Twarĩ nawe gũkũ mũthenya wa kiumia na tũgĩcoka tũgĩkorwo nawe mũthenya wa Jumatatũ tũkĩhingũra kiumia, na rĩu nĩ hĩndĩ tũgũthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Ndakwĩrire atĩ ũhoro ũcio twaririe tũtiaũrĩkirie, na rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũwĩigua nĩgetha hau twatigĩire tũigue ũrĩa Mwathani arenda. Na nĩ tũtanagĩthiĩ na mbere nĩ atĩ DJ Preacher nĩ ngoretwo ngĩkuona na ngakena mũno ndĩ kũrĩa mũciĩ, na ngona atĩ wĩna gĩkeno kĩingĩ. Ngai akũrathime o ũndũ ũmwe na watoro wa matha na MTN TV nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha mũthenya wa kiumia twathomire ibuku rĩa Mathayo 3:17 rĩrĩa rĩakiuga atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wake. Tũgĩthoma ibuku rĩu nĩ twakĩiguire maũndũ maingĩ mũno, na ndĩrenda gũthiĩ harĩa twarĩkĩrĩirie tũkĩigua nĩ harĩ maũndũ matano twaiguire. Tũkĩigua atĩ rũĩ-inĩ rwa Jorodani Jesu athiĩ kũbatithio, nĩ akorirwo nĩ akinya ho na ndabatithagio ta ũrĩa Johana oigaga atĩ ndĩmũbatithagia na maĩ nĩgetha mwĩrire, no Jesu abatithagio nĩgetha onanie kwĩnyihia gwake na kũhingia ũrĩa Ngai endete. Nĩ tuonire atĩ Roho Mũtheru nĩ okire na akĩharũrũka gwĩkĩra ũira ciugo icio atĩ ũcio nĩ mũrũ wa Ngai, na agĩũka akĩũmba igũrũ rĩake. Na nĩ tuonire atĩ igũrũ nĩ rĩahingũkire na rĩkĩaria rĩkiuga ũyũ nĩwe mũrũ wakwa. Ciugo cia Ngai nĩ ciaririe ũguo, na mũgambo ũcio ũkiuga atĩ Ngai nĩ endete Jesu na rĩu ningĩ nĩ akenagio nĩwe. Mwathani arogocwo. O nawe ihoya rĩakwa no atĩ wende Jesu na ũkenagio nĩwe. Ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio nĩ tondũ harĩ na ũrĩa Ngai arenda na ũhoro ũyũ, na tũgũthoma na tũgũthomerwo nĩ watoro ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 17 mũhari wa 5, na ndamwĩra nĩ gũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio twarĩ naguo. Tũkũrutia mũhari wa mbere na tũgũkinya hau mũhari wa 8. Nĩ njũĩ nĩ tũkũhiũha 17 mũhari wa 1 uma wa mbere. Okay. Kiugo kĩa mũhunjia Mathayo 17 kwambia mũhari wa 1 ĩroiga atĩrĩrĩ: na matukũ matandatũ mathira-rĩ, Jesu agĩtwara Petero na Jakubu na mũrũ wa nyina Johana, akĩmakinyia kĩrĩma kĩraya,
handu hatari andu, na hau mbere yao akirugama akigaruruka uria ahanaga, na uthio wake ukiara ta riua, nacio nguo ciake ikieruha o ta utheri. Na atiriri makiumirirwo ni Musa na Elija makiaraniria nake, nake Petero agicokia uhoro akira Jesu, Mwathani, nitwagirirwo ni guikara guku, ungikenda ri nigwaka ithunu ithatu guku, kimwe giaku na kimwe kia Musa na kimwe kia Elija. O akiaragia ri hagiuka itu rikengu rikimahumbira, na atiri mugambo ukiuma itu-ini ukiuga atiri, uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno, ningenaga muno niwe, muiguagei. Amen. Amen. Reke twambe tukinyie hau wa toro. Ni ati kiugo giki ndamwira no guthie na mbere na haria twatigeire, na ni ati kiongo gia kiugo kiu kiroiga ati uyu niwe mwana wakwa uria nyenda muno, ningenaga ni undu wake. No riu umuthe ni tuongererwo kiugo kingi kimwe, muiguagei. Riu twigikiro kingi haria twari ruini rwa Jorodani, na riu twikire maine na Jesu, na ni oya arutwo atatu aria atatigaga agithie handu. Oya Petro na Jakubu na Johana, na ni amambatia kirimaini nigetha akahoe. No maandiko ni matwira ati hau mari ni hoka undu ungi munene muno. Jesu ambatite agituika ni agaruruka uria ahanaga, na arikia kugaruruka maandiko moigaga ati akieruha ta riua, nacio nguo ciake igithera o ta utheri munene. Na oro hindi iyo ri hakioneka undu munene, ni tondu ni hokire Musa na hagiuka mundu wetagwo Elija. Ni ndienda ririkane ati andu aya, Musa ni uria wanengeretwo maathani ni Ngai, na Elija ni uria wari ndungata nene muno ya Ngai. Na riu ni aharuruka, ni moka nigetha atumwo na andu othe mamenye ati kiugo kia Ngai gitiaragia maheni. Ni tondu Musa ni kwiranira eranagira ati ni kuri mundu goka thutha wake, nake agakorwo ari munabii na akaiguo ni andu. Nake Elija niwe ndungata iria yari njihokeku muno ya Ngai, ndungata iria yoragirie anabii 400, ndungata iria yathiaga kundu ikaringa ciama, ona ni ariukirie mwana o ta uria Jesu aringaga ciama. Ni undu ucio ndirenda kumuonia ati ni gwikirwo kurekirwo wuira ati Jesu ni endetwo muno ni Ngai, na ni ati ni arerwo ati aiguagwo. Na tondu Musa ni athiete na mundu ugwitwo Elija muririkane ndakuire, ambatire na mwiri, Ngai ni amaharurukia moka kirimaini, na watu muome haha. Na riu mugambo ni waria, na mugambo ucio niguo twerwo atiriri. Muhari wa 5 niho gututhomera o ucio guthomete. Muhari 5 ukuga atiriri, o akiaragia ri hagiuka itu rikengu rikimahumbira, na atiriri mugambo ukiuma itu-ini ukiuga atiri, uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno, ningenaga muno niwe, muiguagei. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Ni ati riu ndirenda muone ni amarerwo mugambo ni woima iguru itu-ini, ni Ngai uraria. Na riu andu aria marerwo maiguage Jesu ni mundu ugwitwo Musa, ni mundu ugwitwo Elija, nigetha mamenye ati uria matigire maratha ni gwakinyanĩire. Na riu ni ati ona mekuria mari tondu Jesu ni egukorwo muthamaki wa thi, na Jesu ni egukorwo muthamaki wa iguru, na Jesu ni egukorwo muthamaki wa rungu rwa thi. Acio ni moka nigetha mekire uira uria mwaragio horo wake ni okite, ona inywe mumuiguage. Mwathani Jesu arogocwo. Na Musa okaga nigetha arugamirire watho tondu niwe wanengeretwo watho ni Ngai. Andu aria mari mbere yake makorwo makimenya ati Jesu ni okite, na kana ni okire. Nake mundu ugwitwo Elija niwe ukite haha nigetha arugamirire anabii othe. Ni njue ni hari rwimbo wa toro na wi muini na ni uinaga ukoiga ati anabii makiratha gutiri utarathire ati Jesu niki ni githima ta nyinira kibungo kiu hanini tu. Anabii makiratha gutiri utarathire atero ni githima kia nyumba ya Jakubu. Ngai etagwo ti Jesu etagwo igongona, o mutheru ni mai magutheragia andu othe. Ngai etagwo ti Jesu etagwo igongona, o mutheru ni mai magutheragia
athomagia andũ othe. Amen. Musa haha nigetha arangire watho. Nake mundu gwitwo Elija haha nigetha arugamirire anabii. Ni tondu ni muoya ati Musa mundu gwitwo Elija niwe woragirie anabii aria ingi muno mari a Baali. Uguo ri ndungata imwe ya iria ciari urume, ndungata iria ciari hinya, ndungata iria ciehokaga Ngai. Uria warugamagia andu akauga ati riu ni hindi tukumenya Ngai wa ma ni uriku. Akorwo ni Jehova niwe gutungatwo, na akorwo ni Baali atungatwo. Mwathani Jesu arogocwo. Uguo ndirenda wone ati andu aya ni moka nigetha mekire uira ati Jesu ni okite. Na hakinya hau na watu muome haha twina Petro na Jakubu na Johana. Na waya nio megutuika aira kuri atumwo aria angi ona kuri ithue umuthi. Mwathani Jesu arogocwo. Ati ni uthamaki ni waikuruka. Jesu ni onanio uria uthamaki wake ugakorwo hana. Mwathani Jesu arogocwo. Tondu ni moigua ni agaruruka, ni acenjia, ni athera, ni atu ahana tariwa na cio nguo ciake. Ona mundu ugwitwo Petro. Thoma hau mwari wa 6 nigetha tuthie. Mwari wa 6 ruiga atiriri. Na arutwo maigua uguo makinamirira magiturumithia mothiũ thĩ metigĩrĩte mũno. Nake Jesu agĩũka akĩmahutia akĩmera ũkĩrai na mũtigetigĩre. Nao matiga maitho matigana kuona mũndũ tiga Jesu tiga o Jesu wiki. Mwathani Jesu arogocwo. Arutwo nao ni maiguire mũgambo ũcio na ni matũranĩtie na Jesu na matimakaga ona matigũaga. No riria maiguire mũgambo umite iguru makigwa ni kumaka. Mwathani Jesu arogocwo. Uririkane hau muhari wa 3 maandiko ni matwira ati mundu gwitwo Musa na Elija moka mambire kwaria na Jesu. Mwathani Jesu arogocwo. Nigetha amerenie ni ndokire na riu nie no ndiratindika wira no ria muigire njike no ria mwaheanire uhoro wakwa ni njukite gwikira uira uhoro ucio. Na ni atiriri na warutwo mona uhoro ucio makimaka maigua mugambo wa Ngai ukiaria umete matu-ini makigwa. Nake Jesu akimakora akimera tigai gwitigira ukirai na akimokiria. Ndirenda gukwira atiriri wina Jesu ndwagirirwo ni kumaka. Njiguaga andu makiuga ati Ngai oke na ndagatumane. Na uhoro ucio watoro ni umakagia muno tondu ari ona ti Ngai wokire no mugambo mekire atia maigua makigwa. No maturanagia na Jesu na matigwa na thina. Mwathani arogocwo. Uguo ni kaba tukorwo na Jesu tondu Ngai oka mugambo wake ni wa gwitigirwo. Mwathani arogocwo. Makigwa na gutiagiire undu ungi na hindi ya mokirire maandiko matwira wega ati makirora mationire mundu ungi. Musa na Elija ni makoretwo mathiete na magikorwo hamwe na Jesu. Na Jesu ni amerire atiriri uhoro uyu muona ri mutikae guthie kwira mundu. Mwathani arogocwo. Uguo ndirenda kuga atiriri riria riothe tugukorwo tukiaria uhoro wa Jesu ni wega we utehokaga Jesu. Ni wega we ugaga ati ni wendete Ngai na ndwendete Jesu. Umenye ati Jesu ni munene muno uthamaki-ini wa Ngai na ndungihota gukenia Ngai utekwenda muriu. Ni ati ndungihota gukenia Ngai. Ndirenda wone ati mahinda maya meri mugambo ni waritie kuma iguru ukoiga ati uyu ni mwana wakwa. No uyu wake ari woiga atiriri kuma kuri uthamaki uria munene muiguagei na ti mumuigue ni mumuiguagei. Uyu ni undu urendwo wikagwo o ihinda o ithaa tuikarage tukiguaga Jesu. Ndirenda gukwira atiriri ndungihota gukenia Ngai ungikorwo ndukwenda Jesu no mukenagie. Ndungihota gukenia Ngai ungikorwo ndukwenda Jesu no mukenagie no muiguage no mwathikagire tondu ni mwana wa Ngai. Mwathani arogocwo. Gutire mundu utendete kindu giake na nikio murona Ngai ni aroka na hinya munene nigetha onanie uyu ni muriu wake. Kuri andu matendete nginya atumia ao ndangirugamia mutumia wake handu, ndangirugamia mwana wake handu, ndangigathiriria kanitha wake, ndangihota ni tondu maandiko maria tuteguthoma ni nie ngumagweta na ihenya thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere 15 muhari wa 23 yugaga ati uremi uhana ta wihia wa kuraguranira na kuo kwaga gwathika ni tawaganu wa kuhoya mihianano. Mwathani Jesu arogocwo. Muhoro ucio waheirwo mundu ugwitwo ndungata ya Ngai na ari muthamaki ugwitwo Saulu hindi ria aremeire uge wa Ngai. Na riu riria aremire akirwo ati to ni akararitie Ngai na ni aregete gwathikira Ngai ucio to ni aregete kuigwa uge wa Jehova uthamaki wake ni ugutuika wa guthira. Ta wigererie hihi thue aria tutaiguaga Ngai kana aria tugaga ni tugukenia Ngai na tutikwenda Jesu. Ngai onaga turi araguria igana kana ahoia mihianano aigana. Muhari wa 22 na niho ngurikiria uroiga atiriri Samueli akiuga atiri anga Jehova akenagio muno ni mahaki ma njino na magongona
ta uria angikenio ni uge wake. Mwathani Jesu arogocwo. Anga Jehova ni egwikenio muno ni magongona maria tumurutagira kumuthinjira na gwika atia na turege kuigua uge wake wa kwenda muriu. Atiriri gwathika ni kuo kwega gukira magongona ona kumuigua gukira maguta ma ndurume. Mwathani Jesu arogocwo. Gwathikira Ngai ni kuo kindu kiria kia goro muno, na ni kuo kumuigua ni kuo kindu kiria kia goro gukira maguta ona kana gukira magongona ona kana gukira maguta ma ndurume. Mwathani Jesu arogocwo. Ndienda gukwira witikire kuigua Ngai nigetha wende muriu. Itikira kuigua Ngai nigetha ukenagio ni Jesu. Itikira kumuiguaga na witikire kuhonokio niwe. Mwathani Jesu arogocwo. Ni tondu Ngai nionanetie na njira nene ati Jesu niwe muriu. Uhoro uyu ona riu nduguthira umuthi ni tugoka kurikiriria muthenya wa kiumia o haha TV ino ya MTN TV nigetha gitumi gia kuheana uhoro ni tondu ni turendwo twambararie Jesu na njira nene nigetha aria matamui mamumenye. Noguo niguo Ngai arenda ihinda riri ni tondu twaya gukorwo magongona-ini maitu mothe maria twikaga na maundu maria mothe twikaga na uremi uria twinaguo wa gukararia Ngai waya gukorwo niguo tureheire king'uki bururi-ini, waya gukorwo niguo tureheire mathina bururi-ini, waya gukorwo niguo utureheire maundu maria maturituheire bururi-ini ona kana thiini wa thi. Ni tondu gwathikira Ngai gukirite magongona. Mwathani Jesu arogocwo. Rekei tuhoe. Ni twagucokeria ngatho muthamaki wa iguru tondu Jehova ni witikirite tuke twambararie Kristo guku MTN TV. Muthamaki wa matu-ini na maandiko maku ni matwira ati ni umwendete muno na riu ninge niwe wihoke ni umwendete muno na riu ni watwira tumuiguage. Muthamaki wa muoyo ndeto ici igikinyira aria mataiguaga Kristo. Muthamaki wa matu-ini rekei magarure ngoro aria mamuhuthagia, aria muthamaki marutaga magongona ma kunyarara Kristo. Muthamaki itikira gwikira uira thiini wao ati uyu ni muruguo uria wendete muno na athikagirwo. Tuteithie kumwathikira, athikirwo ni andu othe a bururi. Muthamaki ona muthamaki na andu aria angi Ngai wa matu-ini orona ithuĩ hamwe ta andu a bururi na muthamaki wa matu-ini tugocithie na tuteithie ritwa riaku. Tuika wa gutuigana na guturumbuia na njira ciothe. Aria arwaru ni mahonio thiini wa ritwa ria Jesu. Maundu mothe niwe turehokera. TV ya MTN muthamaki wa muoyo ni rathimwo na utongoria wayo na aruti ayo a wira wata watoro wa matha na DJ Preacher na aria angi. Ngai wa matu-ini ni marathimwo ni tondu nio uhete uhoro wa kunyitirira MTN TV ihinda riri. Ni twakwihokera maundu mothe muthamaki ona tugicoka guthie makanitha-ini na ni utugi-ini wa Ngai roho na Jesu Kristo mukuri witu. Amen. O toguo ndakwira ni tukonana haha ringi muthenya wa kiumia ni tondu tuguthie makanitha-ini na no kuria Kayole Junction na wi karibu muno. Na ni ati namba yakwa ya thimu ni 0720 938310. Nayo namba ya M-Pesa kana iria ungihuthira ni 400 222 39455#. Ungikira kindu hau ni giguteithiriria wira wa Ngai na ni ati ritwa riria ringiuma ho ni African Holy Ghost Christian Church. Amen. Thank you muno ndungata ya Ngai na nitwikite kirathimo na njira nene muno guku mitambo-ini ya MTN TV. We uhoro wa kuigua Ngai na kumwathikira na ni egugwika maundu mega na ni kihunjio kina wari munene muno na ndungata ya Ngai ni akwira unyitirire mitambo roguo tugikinya muthenya wa Sunday ni agateterithia hau uhoro cio na utiratirike uthii na mbere na gutwaka mwako mwega wa gutuma tugiage na hinya ni undu wa mwathani weru uiguage mwathani. Kiugo kinene uiguage mwathani nigetha nake agaikurathimaga na ndungata ya Ngai guku mitambo-ini ni gukoretwo kwina ihoya inene muno muno muno. Tukiambiriria wiki muthenya wa Monday rucio ukagia na ihoya guku nigetha ugokaga ugetanira andu na ukaheana kiugo gia kwambiriria wiki nigetha gukagia na mahoya. Any request itu yo ti uria tubangite ati ni uka muthenya wa Sunday. Koguo guku muthenya wa rucio nitukuhandiriirie ihinda ria kuheana kiugo kia Ngai gucoke kugie no horo wa kuhoya. Amen. Nigetha tukagia na kiambiria kiega DJ Preacher atangathia ri othe tukona guku mitambo-ini makagia no horo mwega wa kwambiriria wiki. Koguo kinya muthenya wa rucio ungiuka no tukaigua twakena muno na by the way andu ni mugire ni marathimirwo muno muthenya wa Monday ni kiugo kiria waheanire. Koguo uka muthenya wa Sunday ukaheana kiugo kiage gwakinya muthenya wa Monday ukahoera kirindi kia Ngai na ithu tukahoerwo nigetha tukagia na kiambiriria kiega kia wiki ugatuhe kiugo gia kwambiriria tugatirihirwo na mahoya ni Bishop Stanley na hagathie wega muno.
ritwa ria Jehova rirogocwo ni tondu no njitikia ati murango ucio o turia ndakwirire ndoka guku ati mwaka uyu ni wa kuhingurirwo mirango ni Ngai uhingurite murango ucio na ritwa riake rirogocwo amen na ukire management na ndacokia ngatho na Ngai akimarathime amen mugutigwo na thayo inyue eroreri ya MTN TV ogia tukona nawe ha rucio rucini tabarire-ini yo tukarehe mutungatiri no umuthi utuku tutigakome tuko twina kigoco kinene muno guku mitambo-ini kwambia thaa 4 cia utuku o kinyagia thaa 6 cia utuku tutigithie tuthome kanitha-ini twathoma kanitha-ini ningi utuku tuka guko tugoce Ngai tuge na kesha ya mathaa meri na Ngai ni eguturathima muno mugie na ihinda riega na mugire njira gatagati na murathimo muno ni Ngai na mwiroreri kwa heri tuonane hwaini rucio tukarokanira Ngai amurathime muno amen. You are watching MTN Kenya, your #1 favorite TV station.